igongona-inĩ rĩa mitha rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ andũ a nyũmba na arata itũũra-inĩ rĩa wa Kĩbugi Marĩira kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũngũĩra mũtũrĩre wa cũcũ T Grace Wanjiru Gilbert. Mũciari athia gĩkũraga rĩ, hau niho kĩrathimo kĩa mũciari kĩbata mũno na hau niho kiumaga. Turamwendithĩria Ngai amuongerere matukũ mangĩ ikaikare tumuonage. Igongona rĩrĩ rĩratabanirio na njĩra ya mwanya na kũhumbwo riri nĩ tũcũcũ twake, gatũrwo kohoro karĩ kũririkania mbeũ njĩthĩ gũcokia rũĩ mũkaro na kũririkana aciari ao. Rekei tũrũmbũiye na twende gũikarania nao tondũ ũrĩa gũteithirie na ũrĩa kũrerire. Ndĩmorie metĩkĩre gũkaga kũng'etia to gũikara o taũni tu, magokaga na gũkũ gĩcagi kũng'etia andũ arĩa matigire kuona arĩa akũrũ. Mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ-inĩ wa akũrũ wa St Mary's, nĩkuo kũrarĩ na igongona rĩa kũririkana andũ akũrũ arĩa kaingĩ makoragwo matiganĩirio. Kũringana na Father Jackson Murugara, kaingĩ andũ aya nĩmekoraga hatĩka-inĩ ya kũhinyĩrĩrĩka kĩmeciria nĩ ũndũ wa ihoru rĩrĩa matiganĩrio. Kana magathiĩ taũni makorĩra kuo makarega gũcoka mũciĩ, maũndũ maya nĩmo matũmaga aciari ao makorwo magĩciria ũru na makaigua thĩinĩ wa ũtũũro wa atĩ nĩ gũteo mateo. Father Jackson akĩũria mũingĩ ũkamenyerera andũ akũrũ hĩndĩ ciothe na oho kũmahe ũikaro ũrĩ na gĩtĩo. Mamamenyerere nĩgetha monere irio cia kũrĩa, nguo na nginyagia maũndũ marĩa mothe marenda. Mũciĩ ũyũ wa St Mary's ũrĩ na atumia 30 arĩa mekorire hatĩka-inĩ ya gũtiganĩrio nĩ andũ ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.